Na tukiambiriria borithi a mwingi ni marathuthuria giko kia gucinwo kwa nyumba ya murutani umwe uria ekwirwo aria matafanitie giko giki matari maramenyekana. Sylvester Mwendwa uria niwe mwene nyumba iyo ecinetwo augite araribira giko giki gigitafanio na wendi wake ni aria matafanitie giko kiu guikio ngono na gutashukirio makinya ma watho. Mwenaini wake munini wa cifu wa itura riri Jamlek Mbae augite uthuthuria ni urathie na mbere. Nilipata ripoti nikiwa kazini kuwa nyumba yangu ilichomwa usiku na watu wauni ambao hatukuwajua, na nikatoka maeneo ya kazi. Wakati nilifika nilikuja kupata wanakijiji wamejumuika hapa na nyumba yenyewe ilikuwa imechomeka, na tuliona mahali aliweza kueneza ule moto, akachoma kila kitu, nyumba yote ikateketea na mali yote yenye ilikuwa ndani ikateketea. Tunaendelea na uchunguzi na ninaomba wanakijiji watusaidie na information kama wanaweza kuwa wana suspect yeyote, lakini kwa sasa hatujaweza kuarrest mtu yeyote, but tuna uchunguzi, tuko na information kidogo tunafuatilia. Ameba a mutitu wa Kahurura ni marurunganite nginyagia igoti-ini ria Nanyuki makienda igoti riri gutuithania ngucanio iriho gatagati kao na ruhonge rwa uramati wa mutitu na iricungiriirie mihango yothe uhandi wa miti kurugama kwa ihinda ria mwaka mugima. Maugite wendi wao wa kuhanda miti uhotometio ni ngucanio ici ritana riao aricira uyu gutuo nigetha mahote kuhanda miti mweri turorete no ria utanyitwo gugakorwo na mbura. Metero tuti turataricha miti ya kuhanda mweri wa 10 na ne mbura tuthiete kurora na tuhandaga miti wa tuhanda miti yo twacoka tukahanda ko niki waru ku theini ni tuthinikite muno tondu wira-ini ucio wa kuhanda miti niguo uteithagia andu aya ithuothe jumla ni undu nikuo turimaga tukahanda irio na miti nayo igacoka ikahandwo nigetha bururi ukure. Wagi wa mifango mirumu kiara-ini kinene gia kaunti ya Nyandarua kiria kiri gicigo-ini kia Olkarau ni undu wikiriire kana ni undu wanikire aikari ugwati munene. Giko kuma thibitari-ini cia andu kiumbe gikoretwo gigiteo kiara-ini giki undu uria ni mugaru wa watho na gutiga aikari ugwati-ini nyamu oro hamwe na njui. Mwandiki witu Simon Bure ni uri na riboti makiria. Kiara-ini giki kinene kia Olkarau nikuo giko giothe kiria kirogotagwo tauni-ini ciothe nene cia kaunti ya Nyandarua kirehagwo na kwaga kwa mitaratara mirumu ya guthurania na guthingatithia mawatho ma gute giko ni undu ucungiriire giko kuma mathibitari-ini guka guteo guku. Ni undu utumite muingi wa Olkarau kunegena kuona hamwe na ugwati uria ungetheire mahiu, ahuthiri ya mai na rui ruria ruri gukuhi na kiara kiu, ona aria mokaga kurogota indo ta cuba, makotoni mari ugwati-ini munene. Ona mundu no arwarire guku tondu kwaura guku guothe kuihuraga giko. Aikari aya mendekithitie thirikari ya kaunti ya Nyandarua itigirire aria mateaga giko kuma thibitari-ini ni makinyukirio ikinya na oroho watho wa gute giko kiria gitabuthaga ta nabe cia diapers uthingatithio. Kwina cuba ciothe ni mbia kono kuhoteke giciokaga cikiuma kuri irauma ioka ihotete guseparate nigetha ona mundu akioya ni rahota kuona nikiuroya. Ni uge unyititwo mbaru ni muikariri gite wa kamiti ya maria maturigiceirie bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua Isaac Mbae ona akienda thirikari nene ithinge mahoro maria mariho hari mitaratara ya gute giko. Na no ndiriririo na korwo ni possible our county government karia cire county government citu ciothe 47 kuri na kia aitu makoragwo guku makirogota cuba ta ici. Cuba ici marogotaga na matirigo na guoya wa gucirogota na nicio cimaheaga gia kuria. Because that one should be taken to an incinerator. Na tukirena incinerator wo gutora haya no go meyo kirem. That's very serious. But I also follow it up because that is very serious. Giko kiria gitabuthaga githiete na mbere gukorwo kiri gitango kuri andu aria maikaraga gukuhi na kiara giki gia tauni ya Olkarau na nikio riu maikitie thihoya kuri thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutigirira ati ni yagia na njira igwete ya gutigirira ati ni aramata giko kiu. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Olkarau kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Gure.
nĩ ngatho Simon Ngure nĩ tondu wa riboti ona nĩ tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ. Ririkana tabarĩra nĩ uge waku kuria muthenya wa umuthi tugukorwo tukirika ndereti-inĩ ya kumulika uria ukuria matũra-inĩ ukoretwo ugitwarithio na mbere makiria muno ari miaka ĩrĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kuinĩkĩrĩria kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yakorirwo ikiyukia wathani. Na koguo muthenya wa umuthi tugukorwo na atongoria kuma kaunti-inĩ itiganĩte arĩa magukorwo magituteithĩrĩria guthathaura makiria ndereti ĩno na koguo kwa ihinda rĩrĩ ngukorwo ngigutwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tukorwo tukinyitanĩra na Ikua wa Boshi na nigetha akorwo agitwambĩrĩria ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya wa Mbuyu wa Macharia nĩ gũtũtwara matũra-inĩ na njĩra yagĩrĩire. Mwiroreri o torĩa ngũkwĩrĩte ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte na makĩria makĩgemainie na mĩaka ĩno ĩrĩrĩkĩtie gũthira kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩrire ũtongoria-inĩ. Tũkoretwo tũkĩrora maũndũ ma ũrĩmi, nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, tũkoretwo tũkĩrora maũndũ ma mathomo kũrĩa mathomo ma natharĩ marĩa mothe marahutia counties, na oho nĩ tũkoretwo tũkĩrora project kana tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria hihi irũgamĩte iria irathiĩ na mbere iria atongoria arĩa marĩ kuo makorire na magĩcitwarithia na mbere, na mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora. Ririkana oho no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera namba itũ ya message kana SMS nĩyo 2288 nĩguo tũkorwo tũgĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oho no ũtwandĩkĩre kũgerera mĩtambo itũ yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ici. Wakwa kĩũmbe nĩ Ikua wa Boshi. Harĩ tabarĩra ici maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora tukirora oho ngayũkano na njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo kĩrĩma-inĩ. Muthenya wa ira nĩ tũrakĩonire kũrĩ na atongoria marakĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na nĩ kũrĩ arĩa matanathiĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora hihi mbara ici ciathiĩ na mbere Wanjikũ no ekũrutĩrwo wĩra, na nĩguo tũkorwo tũkĩhota kũrora maũndũ maya tũkĩrĩ na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria makĩria kũrora ndeto ĩno na njĩra ya kinyi nĩgetha tũkorwo tũkĩhinyia tũmenye twerekeire ha na tumĩte ha. Guoko gwakwa kwa ũrĩo thĩinĩ wa ageni arĩa tũkĩrĩ nao tũkĩrĩ na mheshimiwa ũgwĩtwo Stanley Karanja na nĩwe ũkĩrĩ mwandĩki nake agĩkoragwo arũgamĩrĩire MCA nĩ ũkorwo agĩtwĩra maũndũ maikarĩte atĩa. Mheshimiwa no ũgeithie roreri ũgĩtwĩraga maũndũ maikarĩte atĩa na makĩria hihi twambĩrĩrio haha hakuhĩ turore njatũkano ĩno yambĩtie kĩrĩma-inĩ. Nĩ tũronire abunge aitũ a kĩrĩma magĩthi kũrĩa mwena wa Nyahururu na magacemania makauga ithuĩ nĩ tũranyita minister wa ũgitĩri ũgwĩtwo Kindiki mbaru. Muthenya wa ira nakuo nĩ tũronire Nyeri gũkĩgĩa na ta kũragĩire na andũ marenda kuga mwena ũyũ tũrenda ũũ na marenda ũũ. Twerekeire ha na tũrũgamĩire ha? Thengio mũno bwana Ikua. Nĩ amarĩtwo njĩtagwo Karanja Mbuyu wa Mariamu ndũ manjũĩ mwana wa Single Mother. Odi yakwa ndĩkĩrĩ ona Ivasha East. Odi ndĩgĩcenjagia. Wa mbere nĩ nyambe ngeithie athikĩrĩria othe arĩa matũthikagĩrĩria na nĩ ndĩmwĩraga Inooro nĩ thikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno, na tondũ wa gũthikĩrĩrio kũu nĩ ngaidaga andũ in terms of public opinion. Kenya ĩno tũikaraga na nĩ ngwenda kwaria tondũ tũkire kwaria ũhoro wa counties na nĩ twambĩrĩria na ũhoro wa kĩrĩma. Ithuĩ rĩrĩa gwathiaga gĩthurano Mũgĩkũyũ harĩa arĩ na aya nĩo maikirie kura. Nĩ maikirie kura na njĩra na rĩti nene mũno, na Gachagua nĩ aigaga always atĩ Mũgĩkũyũ nĩ athũire gũkunyanĩrwo, Mũgĩkũyũ nĩ athũire kwĩrĩrwo tatareciria tondũ nĩo marũgamĩrĩire economy ya Kenya. Mũgĩkũyũ no ũrũgamĩrĩire maũndũ maingĩ even politically tondũ ũngĩrora hĩndĩ ĩyo rĩ tiga nĩ Mũgĩkũyũ ngura cia UDA itingĩakinyire. So rĩrĩa tũracoka tũkona kwagĩa njatũkano thĩinĩ wa Mount Kenya no ngwĩre ti kwega. Niĩ ndĩretwo mũcemanio ũcio na nĩ ndĩrathire na ndarĩkia gũthiĩ andũ nĩ ũraiguire makiuga tondũ first mũcemanio tũretwo the Council of Governors wa igũrũ na andũ nĩ marathire tondũ kwĩ maũndũ aya nĩ ndokire na ngĩkwĩra MCA kuma kĩanjĩrĩria ambire twatonya ũguo na tondũ twĩna MCA tũgĩthiĩ tũgĩkora mbia citũ nĩ ciatinirio nĩ SRC tũgĩkora gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kuo. Rĩu ithuĩ tũkiuga atĩrĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere rĩ, wa mbere tũkiuga MCA athuragwo ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe, no ũgakora president ena mbia kĩgĩna gĩa bũrũri, governor ena mbia kĩgĩna gĩa county,
Senate aroka araheo mbia ciĩtagwo Senate Oversight Fund, mũmbunge araheo CDF, nake mũndũ wĩtagwo women rep araheo mbia ciĩtagwo GAF. Othe mahetwo mbia icio nĩgetha mahote gũkinyĩra raia. No MCA gwakinyĩra nĩ MCA ũgatuĩka akiri cia MCA nĩ ngunderu mũno ciakinyĩrĩra mbia, no nĩ njarie mũno ciakinyĩrĩra gũthondekera gavana mawatho, tondũ gavana ndangĩhota kũhũthĩra mbia icio hatarĩ watho na hatarĩ budget. Rĩu ithuĩ haro itũ ĩkĩanjia hau, na nĩkĩo niĩ ngoretwo ndĩ secretary general wa kiama kia MCAs Kenya. Rĩu rĩrĩa tũrathire kũu rĩ, thĩna witũ rĩ, nona thĩna witũ rĩu ũyũ wothe World Fund, welfare na kĩ igakorwo nĩcio tũrerwo atĩrĩ, rĩu rĩ thĩna wanyu rĩ nĩ tuona mũndũ ũkũhota gũsolve. Nona rĩu tũrona atĩrĩrĩ mathĩna ma MCA nĩ moererwo moke kĩrĩma nĩgetha rĩu na MCA matirĩ kĩrĩma tu, MCAs me Kenya ng'ima. Na nĩkĩo raiguire toiga atĩrĩ ũguo Waigũrũ akoretwo agĩtindĩkana na maũndũ mau rĩ, eke atĩa mũndũ ũkũhota gũtũtindĩkĩra rĩ nĩ ambe asolve. Rĩu tondũ tokorwo nĩ icio cia reimbursement na nyamũ ĩyo yarĩ ho rĩ ndũsolve. Warĩkia gũsolve rĩ oke ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ hotete kũmwĩkĩra 1 2 3 no kĩrĩma in terms of development. Na iguga mũtũrore ndũngĩnyita one cabinet secretary for example, tare ure ithuĩ tũnyite Kindiki tũtiakiuga atetere kĩrĩma, Badi nake kũrĩa rĩrĩ ero nĩ andũ atetere, Joe kũrĩa rĩrĩ ero atetere, ũrĩa ũngĩ kũrĩa rĩrĩ ero atetere. Tũgũkorwo tũgĩthondeka bũrũri kana tũgũkorwo tũgĩthondeka nĩngwenda tũkorwo tũgĩũka hau nĩgetha tũkĩrore tondũ nĩ mũretirwo rĩ maũndũ mau ũrarĩrĩria mau mũkoretwo mũhinyĩrĩirio rĩ nĩmo mũratemanirie na hihi nĩ mũrarĩ na umithio thĩinĩ wa mũcemanio. Ndikwenda wambe ũnjokeria Kĩtombe tũthiĩ kwĩ mheshimiwa Gĩtoo nake nĩ mũteti na nĩ mbeũ njĩthĩ atwĩre nake mĩaka ĩno ĩrĩ akĩrora rĩ mĩcemanio ĩno twambĩrĩri gwĩka ya kĩrĩma rĩ nĩ ũrona tũgĩteithĩka? Thengio mũno Ikua, niĩ njĩtagwo Kamau wa Mwangi kuma kũrĩa ward ya Mount Narok ward kũrĩa Njoro constituency. Na Ikua nyambe ngwĩre Mount Kenya nĩ atuirwo gĩtumĩro gĩa siasa, atĩ twarĩkia gĩthurano atongoria na matiheagwo ihinda marute wĩra, na rĩu nĩ mambĩtie ngayũkano makambia kuna mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua mũgathe guoko, makambia kuga atĩ rĩu nyingĩ nĩ maendorse Kindiki, na nĩ tũronire ambunge a Mount Kenya 48 matũmĩtwo kũrĩa Nyahururu magathiĩ maukauga atĩ marenda kwendorse cabinet secretary Kindiki. Na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno mũndũ ũgwĩtwo Ikua, tondũ gũtirĩ handũ hangĩ tũrona siasa igĩkwo, no Mount Kenya nĩwe tuĩtwo gĩtumĩro nĩgetha tũgayũkanio gatagatĩ wa Mount Kenya East na Mount Kenya ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte. Niĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo Ikua nĩ ũmwe, nĩ atĩ mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua athurirwo na kura tarĩ angĩ, tiko nominatwo anominatirwo. Ũguo ngiuga ũguo ndenda kuga atĩa? Ndenda kuga atĩ mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua niwe kwa ihinda rĩrĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũnyitĩrĩra twĩ ta kĩrĩma, na agĩrĩirwo gũkorwo agĩcirĩra agĩkua maũndũ ma kĩrĩma. Nĩ tũtige gũte focus, twambie gũthura andũ angĩ atĩ matũnyitĩrĩre. No na warora mheshimiwa ũgwĩtwo Kithure Kindiki nĩ mwega mũno na nĩ cabinet secretary wa Mount Kenya, no mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũtetera kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Njoke ũhoro wa counties otoguo atũria mũndũ ũgwĩtwo Ikua, na counties mĩaka ĩyo ĩrĩ gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo. Njoke gwitũ kũrĩa Naikuru na mheshimiwa wa Mariamu nĩ egũkwĩra ngina tha icio nakuo gũtuĩtwo gĩtumĩro. Mũthenya wa ira maratindire magĩtengeria majority leader kũrĩa county assembly. Ũguo niĩ hakwa woni ũrĩa ndĩnaguo na woni ũrĩa wĩna andũ agwitũ kũrĩa Mount Narok dauma, gũtirĩ wĩra marutĩirwo nĩ county ya Naikuru, gũtirĩ project ĩrathi na mbere, gũtirĩ project yambĩtie kũrĩa gwitũ. Aikaria mao no kũrĩra mararĩra tondũ matirĩ na kĩndũ ona kĩmwe, ngina thibitarĩ Ikua kũu ndatiga ngina ndawa, gũtirĩ silage ya gũtheca cindano. Ũguo ningĩhoya twambe tu focus na wĩra, gũtirĩ siasa tha ici mĩaka ĩrĩ, ngayũkano ĩyo ĩ Mount Kenya. Ithuĩ tũrahoya mheshimiwa Rigathĩ aseto, twambe tũrutĩrwo wĩra tondũ tũtirĩtuĩka tũrĩrĩkagia siasa nyingĩ tũkambia siasa ingĩ.
ngatho cia mwanya ucio ni uge wake na nitugucoka hariwe nigetha utwire muheshimiwa kana niturakorirwo tukitanya matanya maria murari na mucemanio-ini kana muramonire no nigetha tugie na mahinda maiganaine njitikiri tombe tuthi mwena uria wi wa Mbui ni ndiramenya na waheshimiwa na mwena uria nigetha o matwire utanathiri gatana riganira ndo unginyita ngui mundu wothe ari na ngui ya kuhita no aririkana tuyi mundu akuwa ngui yake igatengeria mugathi mukahita mwanyita thwarigari ni ici ni ihi cianyita gathuniri kana cianyita kiriari ciarikia kuria ciona ngui tarite iria cinyitire ngui yanyita gogwe karikithanio ihito ni cia huna ri ikanja gukenera ri ngui gweka atia ikirwa ngui kiriana ekaiga yaku ni ario yaku ni no ngui iria ri itire cia ikara the iria ciire atiriri tondu ni twanyita ri ithue twaga yaki ngedineta mundu ngui uria kuretanu wauga muhei wa horo amenye kimenyia gikatia ni riu na to ni ogiri mare mo ni megwita kionjurio na gituraga gari wa Mbui mwena waku yo timiario yakwa ni ya mheshimiwa Stanley Karanja hakuma kuria Lakeview ward nigetha nake nindiramenya kwina mheshimiwa Mbai nake agitwire kana kuria mwena wa Nyandarua nao ni maragikinyiti mucemanio-ini ucio na matanya mao wa Mbui agikorwo ni uranyamukira mwaro ni waku ni ngatho muno mundu ugwitwo kuona ni tondu wa gutwambiriria uri gacumbiri na tugakihoka ati ni ndereti tugwitwarithia na mbere o wega ririkana mwiroreri wa Inoro TV uri na kanya ga gukorwo ugituhe uge waku kwitukira nenda citu cia ukinyaniria ya Wambui wa Macharia oro hamwe na Ikua wa Mbuci no hono ukorwo ukiaraniria na andiki aitu a mohoro aria magwikorwo magiuka matura-ini maku gugitigirira ati ni wakiana uge waku iguru rigi ndereti ya muthenya wa umuthi haria tugukorwo tugikimurika motungata maria ukinyairio ni thirikari miaka-ini iri iria magikoretwo wathani-ini na mwena uyu wa studio togwikwa akorwo akiuga ni ati ndina atongoria aria magwikorwo magikindeithiriria guthathaura makiria ndereti ino na ndina mutongoria kana MC wa Githioro niwe Isaac Mbae noho ndina Kimani wa Weru uria ni mutongoria wa Mbeu Njithi ngiambiriria kuriwe Isaac Mbae no igwa kiuria kiria Ikua agikorwo akiuria na no nyende utwire hihi nyu ni muretitwo muthenya wa ira na ni muraiguire kana ni maundu manyu ni marakiaririria ngikorwo ni uragithiite nyambe njuge haotogo woiga maritwa makwa njitagwo Isaac Mbae Kamau na ni MCA wa kurugita Githioro ward ikuria Kipipiri constituency Nyandarua county na ni wega njuge uria kuri ni ati Nyandarua county tutiretetwo mucemanio-ini ucio na gutire muheshimiwa orono omwe wa Nyandarua county uronekire mucemanio-ini ucio ona ni kumakadira makire ngiona Anne Waiguru gavana wa Kirinyaga Mugathe agikira mbica cia huritwo riria twathiete guku State House ati riu ni kwaririria mabataro maitu ta MCAs akigeria kuonania kwina kuririkana ati ni twetitwo no ndamenya na atongoria aria marathiete tondu tukiri nao matongoretio ni amurata wakwa Mr Karanja ni turahuranagira thimu makituria kana ithuĩ ni twetitwo ithuĩ turamenya tutietitwo na turauga no wega uguo tutanetetwo tondu ngwiciria kundu kuu no korwo turetirwo ithuĩ Nyandarua ni mui bara no haria koragwo njige thito ni tungirahotire kudira na andu acio wegega ni tungiradithia na andu metagwo akirunga murata wakwa acio maragibanga maundu maya matari na njira no ithuĩ tutinetwo na ithuĩ twina musimamo witu ta kaunti ya Nyandarua atongoria Nyandarua Rigathi riria arauga tuthikiririe ground ndari handu akoragwo gwite kigeranio akwiraga andu acio makwandikire wira tondu makwandikire ni kuhigari andu acio makwandikire wira tondu wathire ko kimariria warikia kumariria na kumera mathina mako uri urenda kumekira magiguthikiriria magikwira ni makwihoka kana matina kwihokari thio thikiriria andu acio wiigwe kana andu acio mena bata waku wa uthie mwena ucio ungi urabatarania na no ngwire tha ici Nyandarua county number 1 andu aria matendete Mugathe Ruto mara support Rigathi andu aria mendete Ruto mara support Rigathi koguo ndu ndenda wona ni force igiri inyitanite riu tha ici uko kindu kimwe ngorereire ground andu aria mendete mamenete Ruto marera andu aria no twamwiraga marera andu aria twari mwena wa Ruto no twamwiraga na andu aria mathurite Ruto aria mendete Ruto marauga ni twiririte muno tondu Ruto ni okire na akirugama na agitwira ndakareka deputy president wake agerere gacira karia agereire we kana karia agereirio no ruo muthi uturaria nawe mundu uri ra victimize deputy president na njira ya tukuna muthenya ni mundu gwitwo president witu hamwe anyitanire na andu aria ake
amakwiriirie nginya ndironire mutongoria umwe akiuga ati Rigathi ni nyoka arutwo irima riu ndenda wone character ya atongoria aria twinao no ndanakorwo akigweta ni mutongoria no niki kiratumire mwicirie no korwo arari uhoro wa Rigathi tondu ni waraniwo twikite topic yake gwiciro na komaga karota na Rigathi ni yani nita mundu komaga ugwa komete ugwa karota na Rigathi na kurota uria angenda Rigathi atuike wa gutuika victimized but I'm happy na nie ndita mutongoria no njuge muthe turariria nawe ihiga riria riothe maroya magaikiria deputy president Rigathi wa Gachagua arario agaka nario niro riratuika higa ria kumwakira mamuikirie higa rigaka mamuikirie na no tumwire tondu ni mutumwendete ground hamwe na ithi no tumwire your excellency Rigathi Gachagua higa riria riothe rigwikio we uri rihuthire wega higa riothe rikio tukarihũthĩra uria kwagire otherwise no ngwire uguo turaria nawe ruge no itu ya gikuyu aimu nene na tactics iria huthirwo ni iria ciahuthagirwo hindi ya Moi ni iria ciahuthagirwo hindi ya tene ya kugayania kirima gitu hindi iyo ya hirio twari na andu metagwo Kamotho ni mwa maiguaga ona Nyandarua twari na mundu ungi wetagwo Josiah Kimemia no to maiguaga gutire kundu gutari na andu nginya ona kuria Laikipia kwari na Njiji Kariuki no mwa maiguaga andu acio mwanjia kumarora ri ithe to uragithio kimenyaga no wa kuu na nguririkania ngwire thina uria wiho kiria kiraria ruriri rwitu na no ngukwira umuthi ni wiru na wiru ihana to mundu gwitwo ta riu muheshimu uyu witu wa marebeta wa kuria mwena uria ungi muheshimu ucio athurirwo rita rĩa mbere na miaka 28 atuika nginya minister atuika assistant minister athuritwo maita kindu mana agwiciria githuro ndari kihi thaicio guturaria nawe ri ni acoka ona mundu ungi urathurirwo rita rĩa mbere miaka 5 atuika deputy president na ni Ngai wambaranagia ti mundu Ngai no ngikuruta haria gutwara hau arenda no akurugie njira nyingi muno nake wana haha uguo gikuyu ri athuritwo maita matatu ona rimwe athurirwo gutari kura ciaikirio tondu kwagire nginya mundu ungi mufinga na ni wega uguo nani no nderiririe uguo acoka ona ndanoyo riu kiu nikio kiramathenia hakiri o muthenya kiria kiraria kirimo na ndukahario ni kindu kingi ni kindu gitagwo wiru mundu uyu araumanire naku na roka aratuika namba 2 araumanire naku na ndari atuika minister araumanire naku na ndari atuika chairman powerful thiini wa bunge kiu nikio kiramanyarira na koguo nie nguruka mana musimamo omwe nie nguthikiriria andu akwa ndathi ndeka micemani yakwa matura ni njika o wiki ngoragwo na andu ground ona ndauma handa racoka macinani andu akwa ndarikia micemanio maranjuria atia na nahari iguru renda atia ungithio mere ti Rigathi riu we nawe no wacuha riu nie no ngikorwo ndi nyenje mheshimiwa bae ngurie kiuria ni wakorwo ukiuga urathikiriria andu aku na wakorwo ukiuga murugamo wako mwena urio ri hihi kungikinya haindi ati ni muretirwo mucemanio muri ta MC ya Nyandarua ni mungirathire riu reke ngikwire nduregaga kindu witagwo mwito uregaga kiria witiirwo na Kindiki muthuri muru hi mweta mundu kiumbe ri ne bara-ini arekirwo ni rugio-ini arahagirwo otomwe mundu mwaraugire atiriri ndindi witu arambarario athia harambe weekend na million athia ngira uri ni kwanyitana riu ndindi ni hindi aracokaniriria ibari ciake tondu nguria ona kwanyitanite riu ni kubanga arabanga ngira uri yake ikare wega na no ngwire Kindiki muririkane ti muthure ni ko appointitwo kogo bro president no kire uga ndaramwenda no kunyitana ithe ndarafutitwo the other day agitwaririria mufute ni umuthi uturaria nawe ri na mheshimiwa wa Maria ne ukwira mari ndafataraga waziri wa ona umwe wa county amwariririe kwi governor ona nie ndifataraga waziri wa county ajaririe kwi governor ndafatara governor itumba ndirisha ndutaga thimu ngamuhurira ngamwira uria andu agwakwa githioro marenda ni nie nake turi athure niwe wi pain ya guthurwo waziri ni guthukio gavana no kire kiro kwa mwire ni akaja marwa na no amenya tana tebe ambiria kamera usaine kwa bakorizaini marwa makorega we magutiga wira na magwitikira koguo ngira akario nene agufuta ungithiete kwariria ni mundu utathiete ground akaheo ni andu mandate mundu gwitwo Kimani wa Waweru karibu sana thini wa Inooro TV na gukorwo wi mutongoria wa mbeu njithi ni miaka iri kuma hindi iria thirikari ya Kenya Kwanza yaiyukirie wathani hihi andu ethiri ni maraigwa ta marumbuitio ta uria merirwo ni thirikari ino we wi ta mutongoria ukimarugamirira okay thegi ureka njuge nyambe ngeithie muthikiriria na njuge tondu wa kiuria kiu wanjuria gutire mundu no mwithi ukeneire thirikari ira twinayo tondu akorwo he hindi andu ethi manahinyiririo ni mahinda maya kana ni miaka ino iri rĩa kuga atiriri
Mundu mwithi ni mwega tondu ni aririkanagwo hindi iria kwina ithurano, na mundu mwithi ni mwega ni aririkanagwo hindi iria kwina mirurungano, na mundu mwithi ni aririkanagwo hindi iria kwina wira muritu. No maundu macio mothe gutiri undu no mateithagia mundu mwithi, tondu koragirira mundu mwithi ni orira. Na nikio kuona taru mahinda maya kurari na musukosuko wa Majaizi. Mundu mwithi ni kurira arorire. Aratengeririe thia, aratengeria thia, aratengeria thia. Yathi yakinya haria arakinyire. Iroka irakuo ni mundu ungi yothe. Ru mundu mwithi aratigwo atari ona kindu arekire atia. Uguo ndirenda kuga atiriri mundu mwithi gutire handu ateithikite kana ateithikaga na mahinda maya uguo ri mundu mwithi ni akoretwo na mathina maingi muno tondu ni urathio ukona mundu ucio ni athomire ndari wira ugathio ugakora mundu ucio ringi haria aigite wira ri kanju ni ino ni yukire ndi mufurugire ugathio ugakorera haria ningi haracirie ne guthie kuona kindu ri ugathio ugakorera mundu ucio ri nakuo ni gukire mathina maria mangi mokire uguo mundu mwithi ni no njugire ni wa Ngai na riwa tondu ni agire mundu ungimuteithia kana ungimutete tondu ateithikaga kana onekaga tena hinya hindi iria kurarutwo wira muritu kana hindi iria turerwo ni tuthie tugekio no thabari ni wengireke ngwire mundu mwithi gutire handu ona hamwe akoragwo agitarirwo taru mahinda maya ri andu ethi nio me mathina-ini maria maingi muno tondu urathie ugakora mundu mwithi hatire handu arokaga muthenya wathie kuria mucii kuria aciari marakwira ni ndakurerire na ngiguthomithia umagara uthio gethe kuria urathie gwetha ri urathie ugakora andu hari ungithie kuingira guthie gwetha ri hararutwo mundu wathire ritaya agoka we akaheo wira ho mundu uyu mwithi agatigwo handu hariku mundu mwithi agatigwo handu haria uguo mundu mwithi gutire hindi onemwe akoretwo agikenera sana kwanja miaka ino iri yathira ni akoretwo na mathina maingi muno tondu gutigire kanyamura kamwekite atia oima hau ugathie ugakora thau ndiragerira ha Nairobi muthenya ungi andu ethi nio maita maingi mendagia kuu urathie ugakora andu ethi matwaranitwo na ureke ngwire gutwarana no ni kanju na thigari na andu aria angi tondu hari uthire woya ciringi ciaku cigana na wakomba nigetha uthie uige kawira gaku ri nake mundu uria ungi wa kanju ri niwe wikite atia no uyu nake ugukorete ugakorera atiriri uhana ta thia igithaka ati gutire hindi ona imwe ingikara ina thayu ngaiga atiriri mundu gitwa Boigo iga atiriri korwo thirikari no yende guteithia mundu mwithiri ina njira nyingi muno cia kumuteithia imwe ni iria yamereire ati hindi iria makoya thirikari ni magakorwo magithondeka thirikari na andu ethi na niyo ametagwo andu a boda aria angi niyo aya metagwo andu a makanga aria angi ri niyo aya okoraga marero atiriri ni andu aria matari handu marokaga tweragwo nimetukuma nitugutiga guikarira kadimanga ni kahigaga gagiria kahigaga kuria bugetho kana gakambi ni getho githio kiona wira haya mundu mwithi wero ni okiriria kadimanga gakaero ni okiriria ri acoko ima haha akora haria rero okiririe ona niho haritu muno niho horu muno gukira haria guikarite ri thina ucio ugagikorwo ukiri munene muno kwi mundu mwithi na mundu mwithi agakorwo hatire handu ona hamwe ateithikite tondu gutire mundu ona umwe aramuririkana tondu turakora oko ni ta nene itu kana thirikari itu irathie kugira andu aria mathire ritaya andu aria mawira marisa inina mawira kana gukigia na macira mawira-ini haya maoka magacokio mawira no mundu uria mwithi wi haria na ni athomete no ririkane atiriri mundu mwithi ni mundu muthomu mundu mwithi ni mundu ukoretwo ati we mwenyewe hari aronagira gaciringi online ri ni okire ni ekirirwo taxi itarathira uguo ukona atiriri wamba wahingirwo haria na woka wahingirwo haha na ni ndetikitie mundu mwithi ni aguteithika riria munene witu wa bururi igire ati o kauti ni arithondekaga kiganda giki andu aria mariheagwo mawira ri ni andu ethi mariheagwo no rutha ici ri iganda icio ri ni ndai mawira ma tweragwo ni turithiaga twathie bengi ona utari na document taitu kana ro book ukamenya uria uguheo tubeca ugathie ukambiriria kawira ri ni ngano woima hau wathie na guku wathie werwo anga ni twagiekire ni ciathie na ciikurukire ri gutire kindu ona kimwe mundu mwithi ateithikite in fact ona ahinyiririo muno miaka ino iri aborugamire hau mheshimiwa ni waigua uria gwatuika hindi ya campaign
hindi ria thirikari iria kiriho yagikoragwo igika kambeni ni yakorirwo ikirekereria itugi ciao na mamwe ma maundu maria yaragiriria muno ni uhoro wa bottom up na kunyitirira muno andu ethi na gutigirira ni mona mieke ya mawira na ni waigwa mateta maria mari kwati mbeu njithi ndingiuga iri undu yanagunika na thirikari no uri umwe wa giturwa giaku nikio kiri hakuhe muno na mwananchi wa kawaida hihi kuri maundu meketwo maguteithiriria andu ayethi nie kuringana na nie na woni wakwa na kuringana tondu ndi ground ri nie no njuge gutiri undu munene wikitwo ndi thiini wa thirikari irathana no ndingiuga ati kuri undu munene muno wikitwo wa guteithiriria andu ethi tondu riu ri ni kuri ni maragiuka na mubango uria wa gukiheana computer na ni makiringi ni waikora ni mathiete makiheana computer thiini wa institution no ati bona maheana computer tutire turona uritu uria tareke ngure kaundu kamwe hindi mwe na ni kiorona nginya na ni ndiramakio ni micemanio teno iretanitwo ri wa Maria ni akumwira ri ni twetirwo kamucemanio twahurirwo ni heho muno handu hetagwo na Nyahuru na twetirwo ni Moses Kuria waziri ya kuroria kuri twana guo kuri na in public yari life na tumucemanio ucio na kindu kimwe ndamuririe ni giki na maandamano ma Gen Z matiokite ngimwira tondu ni tweka maundu maya mothe ri ni mubango uri kumwinaguo na thirikari wa gutigirira andu aya mathomire muno tondu youth ni mathomire pio na thaa ici no ngwire gutire mundu utarathomithia mwana wake na akagea na certificate na akagea na degree na rucio na Saturday day graduation no marikia guthoma gutire gwa guthie the reason why turamba ni tureciria ni mana gutire na undu na mubango wa miako ya manyumba no thirikari ina mubango uriku wa guthondeka environment njega ingituma mundu wina indo ciake ume nja ya bururi ingituma mundu tadan gote oke Kenya ake kiganda andike yuthi ingituma mundu mutongu we kudiari angiaka kiganda tondu ni araigwa energy ni guire thogora no angikoro mutingi address icio ta energy mungituma ati energy gwe thogora andu metikire guka kuiga iganda mugoithie magoti maria murihagia mundu murihagia thirikari irihagia igoti kuga tu ni urenda gwaka wamba ukaharira hau kuga tu ni urenda gwaka ukaharira hau no matiambaga kuona atiriri twaka kiganda giki ri tukwa accommodate youth igana aria me bururi-ini witu mathomeire maundu mau mone mawira riria tukagia na kwa address icio tondu hindi ya campaign ni kuha na hindi ya kuha ona aria hiku no makwire uguo kwi mundu erira mutumia wake ndagukuikia ninga gwakira nyumba ihiga maturite ya ndoro gukua riu barakua mathi na mukwanju no amwirire ihiga nigetha etikire guikara gwaku no kimuonia mawoni manene muno gugicoka gukinyitana koguo hindi ya campaign maita maingi ni ukoragirira atongoria ingi meranagira tondu undu ucio ni areciriria no athie kure ringi akora tigu kana iya keranira akimenyaga ni kuhenania arahenania na ningi muno mekaga uguo na nie tariu nie personally ndingiuga maundu maria ndekaga ngeka campaign nderaga andu wega muno ndikumwirira reke ngae koguo ndathurwo no umuthi uyu ri maundu mamwe ndakorete matari mahinguka ni mahinguke ni mahingukite koguo kire ningiuga ihinda riu ni ikinyu no toguo murata wa kuuga ha Gen Z iratengeririe thwariga iratogire baba aramirici mwena uria ungi na kahiuka ugi muno kwanja kogi mienda eri araria kuria mwena ucio no riu no ngumwira ringi ona tutakirite hau divorce ire gakorwo kibururi wa Kenya next year ya baba na Ruto igakorwo njuru muno thiini wa thi tondu baba gatigaka gakuria rũgongo no kage kage gwika ateithĩtie gacokanĩrĩrie cianjũ ciake nĩ ũkere andũ ake tũcoke nyũmba itũ harĩa hagĩrĩ nake mũnene witũ Ruto rĩ ground yake gũkũ kĩrĩma nĩ atigire athoga ndaitire biribiri rĩu agathiĩ kũ na nĩ kwanyitana rĩu koguo no njuge bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte tũtirĩ tũrambĩrĩria kwa address mathĩna maitũ ũrĩa magĩrĩire before addressete thĩna wa mawĩra ma youth wambe ũrie kũrĩa mekuoneka o ũguo tu mekuoneka nĩkĩ nĩ ku accommodate andu mangihota gutwakira factories na iganda mbere ya tuthiete gwetha kihonia na mbere ya utwirite kana nitukihotete gukinyaniria bottom up ndenda twambe tucoke mwena uria ungi wi ikua na nigetha tukiigwe nao mekuga atia uhoro wigi ndereti ino ririkana muthenya wa umuthi turakorwo tukiaririria uhoro wigi miaka iri ya thirikari ya Kenya Kwanza koguo hinda iriri ngutware mwena uria ungi wi ikua nigetha nao mambe matwarithie ndereti ino na mbere
ngatho cia mwanya wa Mbui na timu yaku mwena ucio ungi wa studio na ithuĩ no tũgũkĩmwetereire mũtũgĩtũikĩri na ithuĩ mwena ũyũ na nĩ twakĩigua atĩ gũtirĩ ũndũ makĩria wĩkĩkĩte mĩaka ĩno ĩrĩ na okorwo hihi mwena ũyũ wakwa nĩ gũkĩrĩ wĩkĩkĩte nĩ tũgũkĩrikĩra hau twacokereria no ndagĩka ĩno ũnjĩtĩkĩrie ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere nĩ tũkugĩte twĩna andĩki aitũ a mohoro arĩa megũkorwo makĩgerera hau ũrĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩmahe uge waku na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitane na mwandĩki witũ ũgwĩtwo Moses Ngigi akĩrĩ kũrĩa mwena wa Mũthara Juja nigetha nake atwire muikari wa Juja nake arauga atia. Moses Ngigi alikuwa ni uranyamukira mwarone waku Imwe kwa imwe kuma Mũthara Juja turarika thiine wa ndereti ya umuthi miaka iri ya President William Ruto ni murona ta arutite wira uria amwireire muno muno inyu muri ta atumia hari maundu maingi muno amwireire ni mariku macio na ni murona ta hingitie ambiriria na rito ria njitagwo Nancy Kiarie ndi muikari wa guku Mũthara na ndathuranagira okuo Mũthara na ngĩhe William Ruto ta president wakwa kura yakwa mena Rigathi wa Gachagua na mĩaka ĩyo ĩrĩ ndirona wĩra ũrĩa marutĩte onoko nĩmekĩte ũmwe kana kaũndũ kamwe gwa kangĩ no maũndũ marĩa twĩrĩire ndarĩ atũhingĩria mothe wa kerĩ ni turarakara ithuĩ ta andũ a Kĩrĩma tondũ rĩu niĩ no ndĩtaria ndĩ mwena wa Kĩrĩma utanamba kurakara hau ha Kĩrĩma rĩ ni ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩririkana akwĩrĩire na ndekĩte nĩ erire atumia nĩ ekũmainua ta mama mboga na niĩ ndĩ ũmwe wa mama mboga ndirĩ ndona ona ũndũ ũmwe njũkĩrĩte Hustler Fund nĩ etĩwĩrĩire na nĩ tũheagwo na rĩu ningĩ nĩ yagĩte ona hanini okorwo nĩ andũ ethĩ ndĩraigua magĩkaya gũkũ gwitũ Mũthara ũngĩũka anake makoragwo maiyũrĩte barabara matirĩ mawĩra ageria gũcaria kĩbarũa nĩ kĩraga na oigire anake aitũ na andũ yani andũ ethĩ othe nĩ mekuona mawĩra na matirĩ mawĩra no gũkaya marakaya. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku reke njarie na mwanake wĩ hano wagweta ũhoro wa anake inyuĩ nĩ mwereirwo maũndũ maingĩ mũno nĩ President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa agĩkaga campaign no ũririkane nĩ ũndũ ũrĩkũ erĩire mbeũ njĩthĩ na ndahingĩtie kana nĩ akĩhingĩtie ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku hama rĩtwa njĩtagwo Sheriff ndĩ mũikari wa gũkũ Mũthara tũgĩthura William Ruto nĩ atwĩrĩte twĩtha mbeũ njĩthĩ nĩ egũtũhe mawĩra ndũrĩtwo nĩ tũgwakĩrwo manyũmba gũkũ burati tũtimonaga tũtũraga gũkũ tũtarĩ mawĩra ũngĩthiĩ gũkũ bara-inĩ ũkoraga anake maikarĩte ũguo matirĩ mawĩra tũgacoka tũgathumbũrwo mũno nĩ insecurity gũkũ gũtikona security matawa marĩ othe ũguo thirikari ya William Ruto reke tuge wĩra nĩ mararuta no methĩ mũno kĩrĩa mekĩte no siasa menacio ci igũrũ mũno na kũhũra mũnene ũyũ witũ wa Kĩrĩma magĩrĩirwo nĩ mabatie matige kũhũra Rigathi tondũ tũgĩthura William Ruto atwĩrire ndakenda kuona mũnini wake agĩthagathagio ta ũrĩa we athagathagithio no rĩu ũrĩa tũrona ona Rigathi akĩhũrwo we no gũkira akirĩte na tũrenda onake arie nĩgetha tũmenye mũrũgamo wake ũrĩa wikarĩte harĩ kaũndũ ona kamwe ekĩte we ũngĩrahĩra kana reke tuge ũndũ ũrĩa ekĩte mũnene no bũrũri ũracoka na thutha tondũ no mataxi tũretio na tũtirona wĩra ũrĩa taxi ĩyo ĩraruta niĩ hakwa ndirona wĩra mũnene nĩ arutĩte nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku arauga ndonete wĩra ũrĩa arutĩte reke njarie na mũndũ wa mũico haha tũgĩthiĩ na mbere na gwĩthikĩrĩria uge wa aikari a Juja wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre hihi we ndĩrona ta waikirie kura ndikwenda ũnjĩre kũrĩa waikirie no nyende ũnjĩre maũndũ marĩa werĩirwo rĩ nĩ mahingĩte na ũkorwo matihingĩte rĩ ũngĩmwĩra atĩa hama rĩtwa wa mbere nĩ kuga njĩtagwo Jane Maina na ndĩ mũikari wa gũkũ Mũthara niĩ nĩ ngwenda kwamba kuga atĩ maũndũ marĩa twerirwo nĩ president witũ me hamwe na atongoria othe niĩ hakwa no njuge matihingĩte tondũ ta ithuĩ andũ a mama mboga na boda boda augĩte nĩ kũruta andũ arĩa methĩ amambatie igũrũ na ũndũ ũcio nĩ tũrona arĩa marĩ thĩ nĩo rĩu macokete thĩ o thĩ biũ gũtirĩ wambatĩte aca matirambata tondũ ta rĩu makĩambatĩte na nona niĩ nginya ndĩ mwendia wa mboga na nginyagia magoti nĩ maingĩhire wathi kũrora lori ĩgũkuĩre mboga ĩgakũrĩhia goro ũgakĩremwo ithuĩ tũcokete thĩ koguo ithuĩ tũrona atĩrĩrĩ arĩa marĩ igũrũ rĩ no mambatire arĩa twerĩtwo twĩthĩ nĩ tũkwambata rĩ tũikarĩte o hau thĩ tũtirĩ ũndũ tuonete tiga mbara na siasa nyingĩ tũkaiguaga mũnene witũ wa Kĩrĩma Rigathi Gachagua kĩrumwo ũndũ ũcio nĩ tũrakarĩtie mũno nĩ tũramera atĩrĩrĩ mĩaka ĩrĩ nĩ mĩthiru nĩ tũtigĩtie ngĩtatũ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ magakora ngiraũndi na rĩu mũndũ nĩ tũhĩgĩte rĩu ti rĩrĩa twahenagio nĩ tũmenyete mũndũ ũraruta wĩra na ũtararuta wĩra megĩthimi-inĩ. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku ũcio nĩguo uge wa aikari a Mũthara Juja ĩno nao nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
ngatho cia mwanya Moses Ngige ndunagitwira kana hiti ni inyihite Juja no ni ugugikorwo giturumirira rugano ruu na kiria ndakorwo ngiigua makiria ni matukuya mari na aikari uge wa muikari wa kirima ona makiurio kiria thirikari ikite aingi mari na matukuya ni undu wote ti uria urathii na mbere hihi tutanamba guthii nigetha turikire ndereti-ini makiria ri ni wega ni tugukinyite handu utwire mucemanio-ini ucio ni murahingirie maundu maria murathiite inywe mwita MCA tondu inywe mwi ground na turarora maundu maria marathii na mbere thiini wa county citu miaka ino iri mweshimiwa mucemanio ucio uria ndakwira TV turari convenience koguo maundu maingi ona ngirora TV-ini ri no ndire andu ni maima tondu maundu maria mareciragia marathi kwariririo ri timo marakorire ningi hari undu na mbae ni gukwira ithuĩ mũndũ wothe ũrenda kũũka kwĩ MCA ndũkagere through CAF ndũkagere through the speakers ũrakorwo ũgĩcommit political suicide ithuĩ tũtingĩkorwo atĩ ma speaker nĩo makoragwo na mbia iria matiatinirio nĩo mbia cia ciongererekete MCA ndarĩ kĩndũ ũcoke ũnjĩre atĩrĩ niĩ ndĩna hakiri njega atĩ Karanja Wambui wa Mariamu buata ũrĩa it is not possible mũndũ ũrĩa ũrekĩrĩte ũndũ ũcio ri nĩerwo atĩrĩrĩ ithuĩ kũrũmĩrĩra speaker oguo tumarumirire oguo ndungirumirira wenduri nguo wicaga biu ucoke rumirire mundu wina thuti na tai ona mundu agikuria ri ndeukiona we muguruki na ringira no wagurukire mbere no waire nguo ciaku so wonere turaiga atiriri ithuĩ tutigwitikira oguo mundu wenda kuona MCA niagerere ithuĩ twina kiama kia MCAs wagera utwire na ithuĩ tutiendaga riri maundu mau ma konimani ithuĩ ndũngĩtũra biacara ithuĩ ndũngĩtũrĩra muko ta njũgũ karanga hatirĩ kĩndũ kĩraumaga rĩu rĩ tondũ nĩgũgĩkoretwo kuo mĩcemanio kaigua mwagũthombudia nda harĩ kĩndũ kĩu ndangĩendia wodi ĩrĩa wandĩkĩtwo rĩ ndũngĩmĩendia na ngiri 20 no ũkorirwo nayo nĩ watuĩka baga no mheshimiwa ũrĩa uma gũkũ rũcinĩ mena Kamau wa Kang'ethe nĩ njiguire akiuga he kĩndũ kĩretanagĩrwo rĩu rĩ reke ngwĩre ndũretagĩrwo ona korwo nĩ kũraheanagwo tigiti rĩ tiguo ũretagĩrwo endorsement digano wanyita na ithuĩ ndũngĩtwĩkĩrĩra poison umĩohithanie na BGG ũtwĩre tũtanuke mũndũ mũgĩ ndangĩka ũguo na nĩkĩo ũronire rĩrĩ andũ maimũrũrũka ĩyo nĩ ya mbere number 2 na tondũ ndiendaga kwaria mũno tondũ nĩndakaraga tondũ maũndũ marĩa tũgerereirio MCAs rĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩtuĩkĩte gĩtĩ gĩkĩ kĩhanĩte ta mũndũ wothe ndarĩ agoka ituikete ta megiriririo ndukambe kurakara warakara urehera tumaĩ tuhehu nigetha tukinye hau ri ni wega ukihutagio hau nigetha utwire miaka ino iri niki we uraigua we mheshimiwa mwachivite ngwire na werwo ni mbae gukoretwo na thina munene muno the 2 years uririkane tugitonya thiini wa utongoria ri watuikete covers gutire kindu tuoka twathondeka budget baine gukwira because the process of budget making budget yarikia guthondekwo ri tugoka tukaheo na 15% through kamutwetaga division allocation ino ya kugaya revenue ri yake ikarehe bia counties yarehe bia counties nayo county ri igaikare gathondeka budget yathondeka budget ri igatuma kwa control of budget woka ri proposal iria ciikiritwo ri mugacoka mugetia bia kuri control of budget mwetia bia gwe control ni process ya gwetia bia nigetha bia yume mafuku-ini ati ni ndera ni ile thibitari ni ndera ni ile kina etuike yoka thiini wa county weke process yetagwo process of procurement eyo bae ni gukwira ogoro gwe kindu ninge useless the process of procurement no wekire kindu muthi daraja tondu wina thina ati ni emergency no ngikona daraja yo ni mwaka tondu process ino MCA baine gukwira uguo MCA nduri directly involved no wewe na thina yoka kuria yoke ko tendering yari tendering maundu mau meko mothe ingikana yo contractor icoke contractor ci oke ake igakorwo ni process ndito muno neyo ni oraigwa tukiuga atiriri ithuĩ ũrimũ ũcio wothe wa kũneana atĩ ĩno nĩ procurement one sisi ũrĩa ũranengera rĩ magavana maingĩ warutaga mũndũ na kũu ũngĩ nĩ mũrataguo ũngĩ na ndaramenyani mũkamutua rĩngĩ wa health ona ndangĩkwĩra cindano rĩ ĩthecagana na gũkũ kana na gũkũ ndoĩ ũngĩ ũkamwĩkĩra atĩ nĩwe wa ECD no mũndũ ũrĩa wekĩra rĩ na ndigũkĩenda gũkĩaria ũru rĩ mundu uyu ni completely
yani ndari kindu tabirarasa ne wega nigetha tukorwo tugithie kwendia mama ne kwenda wambe unjire atiri mheshimiwa inyuĩ rĩrĩa mwĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti rĩ mũtirĩ na hinya wa gũcemania mbunge-inĩ ĩrĩa muge mũndũ ũyũ makinya marĩa aratacukia timo twerĩgagĩrĩra na ndagĩrĩire gũthiĩ ũguo nĩndĩronia kũrĩa mbunge yanyu ya Naikuru mũkĩeheria mũtongoria wa arĩngĩ kũrĩa mbunge-inĩ mũgĩtindĩkana hatikinyĩte handũ inyuĩ mũkĩrĩ MCA mũkona CC ũyũ ndagĩrĩire gũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ akorwo akĩeheria rĩu nĩyo ndĩrakwĩra where we have a constitutional lacuna constitutional lacuna nĩ kuonania atĩrĩrĩ gĩgatiba rĩ hena gathĩna ndakwĩra atĩrĩrĩ governor na nĩ ũkwĩrwo nĩ ũrĩa badilisha wao kana ithuĩ Susani witũ wakinya harĩa rĩ governor nĩ wena macisi nĩ wena macio project iria ithuĩ twaiga rĩ no nginya igere gwĩ CC na no nginya igere gwĩ cio kana tiguo governor katiba ĩmũtuĩte gakai kanini ũtangĩmũinamĩrĩra ũguo hoe nginya maitho makũrũke ta mambe ya ngwatie ndũrĩ kĩndũ ũrona na nĩkĩo ũronire ithuĩ tũgĩka atĩrĩrĩ ithuĩ tũtingĩgĩa na majority leader robot nĩ kuonania atĩrĩrĩ majority leader twagĩrĩirwo nĩ kwagĩa na gathĩna tũgĩe waziri ũcio nĩ mũkora waziri ũrĩa ndĩrathiĩ wega arehwo mbunge nigetha tuhote kumuruta through process ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na standing orders no ũngĩkorwo na majority leader o compromised nyamu ciothe ũrĩa na nĩ ũkwĩrwo atĩ igeraga mũconda yothe igera through the majority leader nigetha kĩndũ kĩu gĩũke business committee na business committee ĩtware thĩinĩ wa order paper nigetha kĩndũ kĩu gĩgũkore mbunge rĩu process iyo yothe gakorwo ĩna gathĩna no niĩ nĩkwenda kuga atĩrĩ tondũ tũtigũikara tũkĩgana gathĩna tũkĩgana gathĩna rĩ ona ithuĩ nĩtwaga hakiri tondũ rĩu rĩ angĩkorwo ndũrĩ na solution rĩ ndũngĩkira atĩ wĩra waku nĩ gwĩka atĩ thĩna ithuĩ the economic model area counties cioete twabatigana na national government tondu bia ciareho thĩinĩ wa county ri yagĩrĩirwo nĩ gũtransform mĩikarĩre ya andũ no the economic model area counties nyingĩ cioete nĩ ĩrarehe thĩna ũgakoraga counties governor aroya agaka kĩnyũmba ũngĩakoya agaka gĩthibitarĩ kĩnyũmba tondu kinyumba ri no gikwe 10% in terms of eto no akinegera contractor no kuiquipu ri akoro niyo thina thibitari ti kinyumba thibitari ni services ogethire Naikuru arongu ri oguo na manyumba mau manene makitwo ma white elephant no matire kindu ugacoka ugakora atiri na ri no thina twinaguo na ndiraigire ndi wengi governors ri magavana maria twinamo magirirwo ni manyitane na kindu twitaga regional blocks Naikuru ri inyitane na ringi na Nyandarua tondu Nyandarua ri nirakuria iyo nona na ithuĩ ringi twina ng'ombe twarikia kunyitana uguo mbia iria ri tugathondeka kiganda an economic block icio ri cia counties ri igateithani ithuĩ twaka kiganda kia iria ri nao Nyandarua igaka kiganda kia nyama tondu tunitura andu matikiohagwo ni miaka aya angi nao ko ni na rokori nao mageka kiria kingi governors ni kyo gukorwo na council of governors nigetha mahote gwikarathi no the economic meciria mauri nimo makoragwo hatari urakora mundu araka kindu hatari ugaka barabara ta ile ndio twakire areria ngoini no hoya ugakora atiriri barabara tari toni ni ndaka barabara ri mbogera itare mbia nduri ona mundu akigera uguo baranda ndare mbia barabara yagĩrĩirwo ni yarĩkia gwakwo ikarorwo atiriri value index ya economically niki twake barabara ya kuma haria irio ikuma cioke haha na ikuga ngwire ungĩrora bũrũri ta Singapore urore Malaysia urore ona tũngĩ Africa turore Rwanda gaka kanini ke haha ũguo ugakora atiriri model yao ya gũkũria economy is completely different from ours ungĩrora ithuĩ twagĩrĩirwo andũ aya othe Kenya ri nginya kũrĩa niĩ thurĩtwo ri nĩ andũ a ngirigaca twagĩrĩirwo tũrakũria mboga tũgakũria karati tũgakũria kĩrĩa kĩngĩ tũcinde orĩa kwa mbaeri matũraga mendagia iria na mĩtũngi nginya rĩu orĩa akorire guka wao gĩka rĩ noguo kũrekwo ithuĩ gwitũ orĩa nyeni tũkindagĩra nyeni noguo kũrekwo the economic model ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ tũkũrie agriculture nduonete hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na kurathi nĩ ngwenda tũke hau nĩgetha tũkorwo tũkĩrora kĩhonia tondũ rĩu thaa ici ndĩrenda twambe tũkorwo tũkĩrora marĩa tũgereire mĩaka ĩyo ĩrĩ mathĩna nĩ maingĩ nĩ megũtũgũrũkia mageria gũthugundire na mathĩna no aigua nginya andũ arĩa rĩu na andũ maragĩa na mũrimũ ni undu wa korora mathina tondu mathina maingite muno warora thaa ici eto tiraimite corona eto tiraimite ng'aragu ng'ombe igakuaga arere turanyua ndawa cia mitongu tondu na ndagitari gutikiri ndinda akwira atiriri thina uria twinaguo ndagika ino
twaga go solve na turaga go solve tugathie tugacoka political rather than looking at the economic models ige onokia mundu wa Mount Kenya turore kahwa turore cai pairethera munini yo enderete right now pairethera muri gutire na igoko na nige yagirio ni gwika ati turore ginya baba mwaririkana ende ginya mheshimiwa ni gwenda tuke hau tondu yo ni tukirikiriria turore kihonia kia maundu maya megwikwa atia nigetha ginya mawira tuthondeke no tweriria tongoria mwe piu na turiganirwo mana ndungitura utongoretio ni mundu kuma wikihi utale muciare nowe wakorire we wathoma wage IT wakora mundu uyu tabiura tari kindu mutwe wake ri wahanire kamugucoki wagucirie gitire kindu gakoragwo riu we urayatererio oguo ni ta ng'ombe uramehe matharu na wetereire ruteiria kilo 10 tondu ni maya ni gukawe mwiroreri tabarira ino yetagwo uge waku ucio ni uge wa muheshimiwa ti wakwa kana murugamo wa Inoro tuthi kwendia mama ndirenda utwire atiriri oritwa riu ugitwira na ndaigwa ri kibandi-ini miaka ino iri mbeũ njithi twathikiriri kuria Muthara Juja toigwa makiuga na mwena uri ungi wa studio matigirwo kahiga-ini we okoretwo giethana na giti giki kuma kuria kwa nyuma Narok uguo niguo weriragiria kiri orona umuthi uyu na ni hari kindu ungiuga uguo tangible uria tukiugaga kana kindu kinginyithika u kiria urorete okona miaka ino iri ya utongoria wa President William Ruto ikoretwo igithii na mbere thengiũ muno ikua wa mbere ngwire ritwa ria Dia Mama ni kambuni ikuria Narok itwaraga miji kuria Uganda iyo ni tuguka nigetha ngwithia kanyamu nigetha tuhote kume advertise thie njoke haha hari uhoro wa youth ya Juja turari na kuria Juja muheshimiwa Moses Kuria na uhoro wa hitindo kiri urarika na nuona kuria anake maragerera mathina ta maria ndatiga mauna ni ngukwirite tondu uria twatanyaga tiguo thirikari ino itanite out mokire magitwiraga hii serikali ni ya vijana makiuga nimegutwikia thirikari-ini makiuga nimegucokia mawira kuri anake thaici anake akuria Narok othe gutire mundu urahota ngina kugia mutumia tondu gukigia mutumia na nduri ona kimuhuko ikua uguo youth ni umirite muno na ni maraugite ni megucokia kazi mtaani itakiweka muheshimiwa wa Maria kwao ni macoketie no kuria gwitu Njoro gutire onokorwo ni ikiri national government no nwe Wanjiku ndenda kumenya horo wa national na county ye oe atungatwo ni thirikari iyothe uguo ni matanyaga muno ni makona kazi mtaani uria twakiragirwo na gutire undu ucio ngi wigie mawira ma youth kuria gwitu ni andu arimi ni aigiao ni arimi turimaga waru turimaga minji tukarima karati na icio nicio tutegemeagira no urakora ni undu uria tuhuritwo ni igoti muno prices cia irio icio ni njuru muno wakora karati ne thimagwo kinuthu kiraihu kungira ikua kirauma ngina 700 thiini wa mbeca icio ri ni hararengwo igoti ugakora okorwo ni minji maringitwo igoti ngina magitwara kuria boda-ini minji iragwega kinya ngina ciringi 20 hau hena murimi ni arenda kindu hau hena broker ni arenda kindu hau hena mundu wa gutwara ngina ku Uganda na rori ni arenda kindu uguo thirikari ino ni ikirite andu magoti maingi muno nderagwo ni muthuri umwe wetagwo wa Gacina kuria gwitu ati riu me hakuhe ngina kumete igoti ria kuhunjia tondu riu amaikarire amataxite kila kindu gutire handu mu Kenya arona okorwo ni irio ici turarima nigetha igie bei ni tufatie gwika kindu gitagwo value addition nigetha cigagikorwo na bei ya iguru mbeca ici ciga kuma county kwa wa Maria tondu nio makirite-ini ri gutire kindu mararehe ground ne haha ne gukwira itakiwika ni kuneo mataraneo kana ni atia kuragira gutire kuneo gi riu wa Maria marauga gutire uguo umenye ati gutire undu mangika nigetha meke value addition okorwo ni uhoro wa ithui agikuya aria twikuria ruguru ndeiguire mheshimiwa witu munene Rigathi wa Gachagua ni aratetera kahua ni aratetera iria riria rikwambae ni aratetera makandamia na indo icio ingi mugikuyu uria wi kuria ruguru ri no umuteteire waru iyo ri ndire ndaigwa makiaririria ona hanini uguo
itakio kana mari gioka kwariria to makiri na miaka 3 no ko ni marenda guteithia mugikuyu wirugururi no matuteteire waru undu uria wari ho na ciaraniro iria ciari nyingi na we ni ukoretwo giethana na gitindi kiwikana nawe ni ukarwirira ndeto ino makiria hari mbeu njithi ni waki wa iganda iria cikuhe mbeu njithi mawira na makorwo magikuria na guthitũrithi na mbere warora miaka iyo iri irainĩkĩrĩirie ni iganda cigana cihotete kwandĩka mbeu njithi na muno makiria kuma kuria kwanyu gutire kiganda ona kimwe ikua no wira no tutatenga na tutaweka tondu kuria mauri kiganda kiari kimwe tu kiari gia kura na yabatie twarwo maunaroko kuria nikuo waru ciumaga nyingi njiguaga kiaroririo anga wodi hau neighboring kuria ngina matoe waru yumbikagwo atia uguo gutire kiganda giakitwo Njoro gutire kiganda makite Naikuru na gutire kiganda kimao ikua uguo yuthi no gweterere gugietererai na mwihokoi ngina riria magakiuga ni mekurutai na ndirakiona makirutai tondu othe wa maria moroga matinetwo na angia gwitu ngina kuoneka matironeka ucio ni uge gwadia mama witikire twambe tuikirie ndagika citari kuraya nigetha twacokererie tuthi mwena urio ngi wa studio kwi wa Mbui etha tukorwo tukigua uge wa tongoria ria akiri na ndugathii ore mitambo amu guku titakuo kumago